Amewawa na ni kijana mdogo, juzi tu ndio ametimu kuandikwa, kijana mdogo sana amewawa leo, mwalimu. Sasa nataka kuuliza ni nani atakufa hapo ndio ijulikane watu anawawa? Ni nani huyo muhimu atakuja kukufa hapo ndio ijulikane watu wanawawa? President William Samuel Ruto, wewe ndio president wa Kenya sahihi. Ninaomba jaribu, bila unaenda kila pahali, jaribu piga kufika hii belt ya Wasamburu. Jaribu fika hapo upate kujua ni shida gani iko hapo. Na naambia leaders wale wako kwa kiti saa hii, mjitokeshe, tushikane wote, tuelewe ni nini inaendelea katikati ya Samburu. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ njũragano ya mwarimũ na tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ ikundi cia gĩthirikari ũndũ ũmwe na itarĩ cia gĩthirikari nĩ ikanyitanĩire mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu, na makĩria kaunti iria cikoretwo cikĩgomerwo na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩno, arĩ hamwe na Laikipia, Isiolo oro ũndũ ũmwe na Marsabit. Nĩ mũbango ũĩkaine ta Beat the Locust, na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩteithĩrĩria aikari mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe na mahiũ mao gũkorwo magĩcihũthĩra kana makĩhũthĩra tũtambi na tũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩgũmĩra magetha oro ũndũ ũmwe na irio ciao oro ũndũ ũmwe na nyeki ya mahiũ mwena ũyũ, gũcihũthĩra ta irio ciao oro ũndũ ũmwe na cia mahiũ. I'm also part of the team that is implementing an innovative project called Beat or Eat the Locust. The project has been inspired by the locust, the recent locust invasion. And in this project, we propose to train 1,000 cricket entrepreneurs. We will also train specialized desert collectors, about 400 youths. We are working in 4 counties, that is the county of Isiolo, the county of Samburu, the county of Marsabit, and the county of Laikipia. It will change the livelihood of our people. We are pastoralists by nature. Now we will tell our people to change their lifestyle because a new product has come up actually. This locust, which used to be causing a lot of problem to our people when during that time, now it will be harvested and put into a use either as a food supplement or it can also be used as fertilizer. So saa hii maisha lazima tubadilishe kama vijana, kwa sababu kitambo wakati wa mababu zetu walikuwa wanakula tu nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya ngamia, lakini baadaye sisi tulipokuja kuwa baadaye kusomeshwa na kusoma na tukaanza kukula kuku pia, tukakula samaki, tukakula vitu zingine pale. So still hata saa hii naona kwa in future bado tutakuja kukula hii locust, tutakuja kukula hii locust na hii crickets. Issues including also climate change and also issues like continuous recurrent droughts. And the other thing also is there's also proof to show that recovering from droughts is no longer easy. Right now, if you go to those communities that have lost their livestock, they will never recover. Or if the community can embrace this, either for animal nutrition and health or human nutrition and health, then they can go a long way to overcome this food crisis. Or it could be an additional support food system to support existing food systems. But also in terms of producing the insect for income, insects have a very short life cycle, and therefore it can be easily commercially produced for us and can also serve as a regular cash flow for our smallholder farmers. Itakuwa na nafasi nzuri pia ya biashara, kwa sababu tumeona ama tumesikia labda kwa jamii wa wafugaji kusema anza kula nzige itakuwa ni ngumu, lakini tukiwa na innovative way of doing it na hiyo product zake zilishwe kwa kuku na hata wanyama wetu wengine, tayari hii increases by more than 60% compared to farmer with. Tugetigane na icio no andu makiria ngigi. Tugetigane na icio tugithie na mbere ni ati gikundi kia airitu oro ũndũ ũmwe na ikundi ingĩ itiganĩte nĩmakoretwo makĩnyitanĩra na gũka hamwe na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩmakĩhũrana na kũhukia ciĩko cia ũruithia wa mwana wa kairĩtu na makĩria kuma rũrĩrĩ rwa Rendille. Airĩtu aya na makĩria arĩa nĩ a cukuru cia mũthingi a kĩrathi gĩa kanana oro ũndũ ũmwe na kĩa mũgwanja makoretwo kana makorirwo magĩũka hamwe mweri-inĩ wa kanana, na kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra mathomo megemaine na hathara na mathĩna marĩa maumanaga na ũruithia wa mwana wa kairĩtu oro ũndũ ũmwe na ihiko cia tene. Leo tumefunzwa about FGM, tukaambiwa FGM kuna maana yake, tukaambiwa F inamaanisha female, G inamaanisha genital, M inamaanisha mutilation. Ama ukikatwa kuna kitu yenye ina cause. Tukaambiwa inaweza cause death na inaweza cause bleeding kwako na inaweza transmit diseases e.g. HIV na STI diseases. Tukafunzwa tena about early marriages. Tukaambiwa early marriages inamaanisha kuolewa ukiwa, yani ukiwa mchanga. Kwa mafunzo ya leo nimeamua nifunze hao wadogo wangu na ni wa advice na niseme no to FGM. Angalia kwamba katika mihila zetu especially kwa Warendile hatujaangazia sana mambo ya FGM. Ni kitu inaendelea kama silent weapon, ile iko chini yetu tumeificha sana ndani ya maji. Pia na sasa sisi kama hiyo women group tumeangazia sana especially saizi wakati ya holiday ambapo hii jukumu inafanyika sana. Tumeona kwamba ni vizuri sisi pia tuengage wasichana na vijana. Tunapoongea saizi tunafunga mentorship program ya wasichana. Hapo awali tuliongea important ya masomo ya mtoto msichana. Sasa tumekuja conclusion, tumejua kwamba katika community yetu ya Warendile masomo ya mtoto msichana ni muhimu sana. Na nĩ ikinya rĩega rĩa ndũrĩrĩ itiganĩte oro ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte gũkorwo magĩteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko icio cia ũndũire. Mũhetũke nĩ mahinda tũgĩtigane na icio, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ agĩkoretwo na kana nĩ akĩgĩte na icera rĩa hi na hi na nĩ kĩharo-inĩ kĩa ũkui wa ndege kĩa JKIA rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩgegia aingĩ oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra na makĩria kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona atĩ icera rĩake rĩkorirwo rĩrĩ rĩa hi na hi na rĩrĩa rĩtagĩkoretwo rĩkĩrĩgĩrĩrwo ihinda-inĩ. Icera rĩu nĩ akorirwo agĩcemania na andũ matiganĩte oro ũndũ ũmwe na onjoria na arĩa marutaga wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA. Na tũgĩtigane na icio tũkĩrongore rĩngĩ ciĩgiĩ gĩthomo, na nĩ atĩ arutwo makĩria ma 3,000 kuma kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma nĩmatanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa mũingĩ wa kaunti ĩno ya Turkana na ethari ngũĩ acio gũkorwo makĩheo mweke wa gũkorwo makĩamũkĩra mathomo matiganĩte oro ũndũ ũmwe na motaro mbere ya cukuru gũkorwo ikĩhingũrwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mathomo na makĩria bengi-inĩ ya Equity ũĩkaine ta Beth Waweru, nĩ augĩte atĩ nĩ makĩarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. And the reason I am here is because we are celebrating that for the first time we have a very large contingent of Kenyan students. We call them Kenyan students, although they come from the Kakuma refugee camp, because this is their home. This is the largest number of refugee learners that we have ever had in the program. More successful progress. Let's appreciate ourselves as scholars. For the deputy principal from Kipsigis. All of you are welcome to this school. The beauty about it is that they do not study locally. I think it's only 52% who study in the region. The other 48% are studying across the country. So they are exposed to the same opportunities as any Kenyan child. And they go to the same schools, they are taught by the same principals and teachers, and so they have an equal chance of success, and it's only up to them to choose and take advantage of this opportunity. For people who will be experts in agriculture, food security, can you work hard? That we hear you have gone to global universities or local universities to learn about food and agriculture and come and tell us what we need to do here. to become food secure. Our parents here are moving their livestock long distances in search of pasture. You have the potential of giving us the solution if you work hard. Get to learn from each other, and as well they learn from us. We guide them on their career paths, and as well their sponsors come to check on their performances, their progresses, and how they're faring on in school. It's really been of our great honor to be given this opportunity. It has really helped us a lot, though we are not thorough with our education. We are really appreciative to the team that has been supportive right from where we began. Na riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini. Ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na mohoro maitũ. Ngĩkwĩra gũkũ kwa Mũthingi TV tũtigũkũheaga cia nginyanĩrio kana njambicĩro, no ĩndĩ tũkũheaga ndeto thuranĩre na njĩra njega. Gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera rũrenda rwitũ rwa Facebook nĩ @Mũthingi TV. Ona ũngĩkĩhiũka kũrĩa kwa WhatsApp namba nĩyo 0794544442 waikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini ndũgathiore mĩtambo ĩyo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na mangĩ maingĩ. Mithako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Na nĩ twagĩcokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, na nĩ atĩ nĩ gũgĩtumũkĩte gĩcanjama na nĩ mwena wa Mĩringa ĩrĩ gũkũ nĩ Kĩrĩgo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ thutha wa endia a irio oro ũndũ ũmwe na aikari mwena ũyũ gũkorwo magĩtitimũrana na gũkanĩrĩra na maabitha a borithi, na arĩa makiugĩte atĩ makoretwo makĩmahahithia kwa ihinda na makĩria biacara-inĩ yao ya wendia oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa iria makiuga atĩ maabitha aya a borithi nĩ maremetwo gũkorwo makĩhũrana na kũhukia ndawa oro ũndũ ũmwe kana ndawa na njohi cia ibango mwena ũyũ. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama mwena wa mĩrĩnga igĩrĩ Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũingĩ ũgĩkũĩra maabitha kuma bodi-inĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa iria gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya Dairy Board na abitha a borithi thutha wa gũikia ngono endia a iria mwena ũyũ makiuga matirĩ na marũa ma kwendia iria rĩrĩ. Iria nĩ bangi, nĩ njohi, tũnyuage kĩ? Nĩ twerwo biacara ĩrĩa tũkahũraga. Endia a iria makĩkaya kumana na njama ya kũnyarirwo nĩ abitha a thirikari mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya makiuga mĩhang'o ĩyo nĩ ũgwati kũrĩ biacara ciao. Ngũgĩrĩte mbia ciakwa kũ mũndũ nyendagĩria iria o mũthenya angũragĩra rita 15 cia iria etagwo Josephat Mũrĩmi na thaa ici ndakora akĩnyitwo. Rĩu ndĩna kĩũria kĩnene mũno ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩno nĩ ya acũra ĩ, nĩ thirikari ya acũra ĩrĩkũ ĩno ĩranyita mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa kwĩyethera, mũndũ ate kĩndũ. Rĩu ciana ciakwa ithiĩte kũrarĩra tondũ mbia iria ngũkĩte kũgĩra kũ mũrĩmi, mũrĩmi nyanyito. Aikari na endia a iria nĩ matetetie makinya macio kumana na kũhingwo kwa biacara ciao iria makoragwo mehokete harĩ kũnyitĩrĩra mĩtũrĩre yao hamwe na bamĩrĩ ciao. Ria nĩ wanyitwa na ngoria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wanyitwa ĩ, ũũ nĩ mũtu wa ngima, rĩu ciana ciakwa ĩ ikũthiĩ kũrĩa ngima atĩa? Ũndũ wa kaĩrĩ, ngari ya mbundi thaa ici ũtukũ ĩ ĩreka atĩa thaa ici na mũthenya ĩkoragwo kũ? Maugĩte nĩ kĩũndũ kĩa kĩeha kuona atĩ iria rĩrĩ rĩkoragwo rĩkĩgũrwo kuma kũrĩ arĩmi mwena ũyũ na gũcoka kwenderio arĩa maikaraga mataũni-inĩ. Maugĩte mũngũrũrio ũyũ nĩ itanya rĩa thirikari rĩa kũnina biacara nini mokĩrĩire maabitha a borithi makiuga nĩ maremetwo kũhitana na njohi na ndawa cia kũrebia na kũhũgũkĩra biacara cia iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrendio bangi, nĩ kũrendio njombi, gũkũ mũngĩũka mũthenya andũ makoragwo me barabara makomete, borithi ici ikoragwo ikwĩta manyitaga thaa ici nginya nĩ mekwendaga gũtũbũra tani mauma manyitĩte kara ũyũ nĩ mũiru wakwa mekwendaga gũtũbũra ndake tondũ tũkũgĩrĩte mbeca na kĩrĩ megũkĩte kũgĩra mabaki mĩimo. Arĩmi acio kuma Kĩrĩnyaga maikorwo makĩrorerwo thĩna wao. Tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Nakuru na nĩ atĩ amemba a kanitha wa Power of God ũrĩa ũrĩ mwena wa Kambathi Subukia gũkũ nĩ kaunti ĩno ya Nakuru nĩ magĩtabanĩtie mĩrũrũngano makĩmenereria amwe ao na arĩa makoretwo kana makoretwo ũtongoria-inĩ makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria kũmakungĩria wara. Gũkĩrĩ ũguo kana oho gĩkundi kĩa amemba aya nĩ makiugĩte atĩ amwe na atongoria aya magĩkoretwo makĩmatongoria nĩ makoretwo makĩgeria gũkorwo makĩmakungĩria wara na gũkorwo makĩmatunyũkithia mũgũnda wao. Gĩtũmi gĩa tũke haha nĩ tondũ nĩ twaingatirwo kũrĩa ACK na kĩambĩrĩria gĩa tũingatwo tũtiamenyete nĩ tũraingatwo, twambĩrĩirie kũreherwo maũndũ ũguo maũndũ na mũthenya ũmwe tũkĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgathomera nja no tũtiamenyaga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gacũru. Nĩ tuokire haha na rĩrĩa tuokire haha tuokire tondũ nĩ twarutire mbeca citũ tũkĩgũra mũgũnda na rĩu tuoka haha tũkĩona andũ acio tũtikũnyitanĩra nao rĩngĩ na nĩ tũkuma kanitha-inĩ wa ACK tũgĩetha rĩtwa rĩa kanitha na tũkĩmĩta kanitha Power of God. Nĩkĩo tũratũmana tuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũĩ mũbishofu maũndũ maya ndamoĩ na maũndũ marĩa atwaragĩrwo atwaragĩrwo ithuĩ tũtarĩ na ũmenyo. Ha marĩtwa njĩtagwo Tabitha Nyambura wa Njikũ na niĩ ngĩaria ũhoro wa kĩa gĩkĩ kĩa gĩkĩ nĩ tũgiginyanĩte biũ nĩ tondũ nginya ona indo citũ nginya ona ũngĩrora rĩu ta gwakwa ona ingĩthiĩ tondũ Ngai nĩ mũira nginya gũtirĩ nginya ngũkũ nginya marigũ mothe ndarehire gũkũ tũgiginyanĩire kĩa gĩkĩ biũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũtwarĩte na harĩa makinyĩte makinyĩte handũ ha gũtũthiĩra rungurungu na nĩgetha matũtunye kĩa gĩkĩ. Niĩ ũhoro ũrĩa ingĩarĩrĩria wa kĩa gĩkĩ ingĩmorie matigane na kĩa gĩkĩ tondũ nĩ kĩa tũnogeire na thigino itũ hatarĩ mũndũ ũngĩ. Tũkoretwo haha ihinda rĩa mwaka ũmwe na rĩu rĩ kũrĩ andũ twarĩ nao twauga twĩke harambĩ magakua kĩndũ gitũ na matigũcokia Ngũkũ magakua na matigũcokia na nĩo marenda gũtũtunya maugage kĩa nĩ kĩao. Tũkĩgũra kĩa gĩkĩ rĩ, o acio tũtigĩte maratũthiĩra rungu mokĩte kwĩ mwene makauga tũtikenderio, tũtingĩona mbia, nĩ mekũgũra goro. Rĩu ningĩ twarĩkia marauga nĩ kĩao. Tukiume kaunti ya Nakuru na tukiharũrũke nginya kũrĩa kana gĩcũa-inĩ na nĩ kaunti ya Kilifi, na nĩ atĩ aigithia kuma kaunti ĩno ya Kilifi nĩ makĩũrĩtie thirikari gũgĩkorwo ĩkĩnina mĩtaratara na ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho na nĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩamũkĩra maratathi ma license, makiuga atĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩhĩnga na gũcũngĩrĩra o gũkorwo makĩte ihinda iraya. Kũringana na onjoria aya na arĩa marĩte marĩ kaunti-inĩ kana marĩ taũni-inĩ ya Malindi, aigithia aya nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩnyihia maratathi ma license na kũrĩtua iratathi rĩmwe, kuona atĩ ona ihinda rĩrĩ magĩkoragwo makĩhũthĩra nĩ rĩmacũngagĩrĩra gũthiĩ hathara oro ũndũ ũmwe na gũthũka kwa ikonomĩ, makiuga atĩ rĩu ikonomĩ ya bũrũri nĩ yambĩtie kwĩyarahũra na ũguo nĩ harĩ bata wa gũthara mahinda. To create an environment, number one is the processes of licensing. Make them easier, make them faster. The approval processes, especially for land and for titles, when you make the processes easier and faster, you instill confidence in the investors. Because previously county governments and what we used to have our local authorities were known for inefficiencies. So we are looking forward, and I'm already seeing good signs of efficiencies, of commitment to delivery, and of quality interaction. So we are looking forward to support in terms of infrastructure. Naambia investors yoyote, karibuni Kilifi. Ardhi ziko, rasilimali ziko, na sisi kama gavana wetu amechukua hatua hii, kama bunge pia sisi tuko tayari katika ushirikiano wowote. Sheria zozote ambazo kwamba zinaweza kuaccommodate investors wazidi kuja katika eneo letu la Kilifi kuweza kufanya biashara ili kukuza uchumi wa kaunti yetu ya Kilifi na kuunda miundo msingi ya kuvumbua nafasi za ajira kwa watu wetu wa Kilifi. Hiyo ni mambo ambayo kwamba sisi tunakumbatia zaidi na tunazidi kumwambia gavana wetu na tunampatia ushirikiano kikamilifu kwamba hii jambo, mbali kwamba tumeleta investors wa Kilifi County wote, ni matarajio yetu pia ku accommodate investors wa national level na international level. The challenge that we have in Malindi about investments is the issue of land. Land has been an issue here because you have investors who want to put the investments in Malindi, but they don't. The land does not have title, so you cannot put an investment of millions on a land that has no title, isn't it? Na wanakĩigua rũgambi rũgakĩmenya hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga gũgĩcenjia kĩratũ tũgagĩkĩra kĩaraba na tũgakĩrũga 1 2 moja nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ, nakuo tũkĩrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩkana. Nĩ atĩ aikari kuma kaunti ya Siaya magĩkorwo magĩeterera o mĩeri 9 nĩguo gũkorwo makĩgunĩka na kĩharo gĩa kaunti ĩno ya Siaya, na kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ makĩria ma 20,000 kũringana na mũrũgamĩrĩri kana mwandĩki mũkaru wa kaunti ĩno ya Siaya nĩwe Joseph Ogutu. Augĩte atĩ mwaka ũyũ na ũrĩa wakĩambĩrĩirie mwaka wa 2019 ũgũkorwo ũkĩrĩ kana ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 3 ona wa 6 mwaka ũkĩte, akiuga atĩ mwako wa kĩharo gĩkĩ ũgĩkoretwo ũgĩkururia kumana na gũcerithĩrio kwa indo cia mĩako. Further delivery this Friday and the final delivery somewhere in October. These are the key materials that are required to construct the roof of this particular stadium. Before this, we had received a total of 8 steel columns, which are also part of the roof structure and which are being which are being installed in preparation for the installation of the trusses. So this is a great milestone in as far as completion of the stadium project is concerned, and we are looking forward to having all the roofing materials by mid-October. But at least now, from the materials which have arrived, the contractor for the roof and the main contractor and all the other subcontractors will have work to do, and we are looking forward to continuity in the works of the project with a view to moving closer to the completion. Tũgĩtigane na icio na tũkĩhĩũke nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, na nĩ atĩ mũthaki ũrahutagia gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Man U kana Manchester United ũĩkaine ta Mason Greenwood na gĩtanyĩtwo gũkorwo akĩyeheria kana kĩrabu-inĩ gĩkĩ, na nĩ thutha wake gũkorwo akĩgũmĩrwo na cira wa gũkorwo akĩnyita kĩa hinya oro ũndũ ũmwe na kũhũra mũirĩtu makĩrĩ ndũgũ ya kĩwendo. Na thengia wa gũkorwo akĩehererio thitango icio nĩ igoti, kĩrabu kĩa Manchester United nĩ maragĩkorirwo makĩona nĩ wega gũkorwo makĩyeherania na kwaga gwĩkuruhania na ũhoro ũyũ. Greenwood akĩwoya na ũhũthũ, harĩa augĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩndũ arenda no gũkorwo akĩambĩrĩria mũtũrĩre wake kagi-inĩ, na ũguo ndarĩ na thĩna o wothe gũkorwo akĩeheria kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Greenwood agĩkorirwo akĩambĩrĩria gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa United kuma mwaka wa 2019 na akĩrũgama mwaka wa 2020 thutha wa cira wake gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mathĩna ma mũthaki ũĩkaine ti Mason Greenwood kuma kĩrabu-inĩ kĩa Man U nĩyagĩtuĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, ngakĩhoka atĩ nĩwagĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Na rĩu ndĩrakĩenda ngĩgĩkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna cia wa Kenya andĩkĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo T Macho M ũgakiuga atĩ Bakasi, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T Deno Robert ũgakiuga atĩ Kabete. Charity wa Mbogo, ngatho cia mwanya mũno, ũgakiuga atĩ county namba 20 kũu ngakĩmenya nĩ kũrĩa Laikipia, ũgakiuga mwena wa Matuĩku, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T Nyarari wa Itherũ wa Njoroge, ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo T Patience Kathuri ũgakiuga atĩ loving the FGM story, ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo T Betsy Beth Karis watching from Amboseli. Mũndũ ũgwĩtwo Tiriza Wainaina ũgakiuga atĩ following, ngatho cia mwanya mũno. Ndakiuga ngĩthome ciothe no tũgĩtindire haha na momatha matigĩtagĩrĩra mũthamaki. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Andĩki aitũ a mohoro, mũndũ ũgwĩtwo T Waitherero wa Njoroge nĩwe mũharĩrĩria wa mohoro maya, mũndũ ũgwĩtwo T Peris Njeri mwerekeri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo T Bob nĩyo kĩrĩ mwena wa graphics. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo T Kabethi nĩwe mũhũri wakwa wa mbica, na jeci ĩndũgamĩrĩire haha ndigũtinda ngĩmĩtengũra. Ngatho cia mwanya mũno. Ngiuge atĩa, reke ngĩgũtigĩre, nĩ nyendaga ngĩgũtigĩra ithagumia kaira tũgĩcemanĩtie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ngĩkwĩraga atĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana. Ndũkanae kũmena kawĩra kau gaku ũkĩrutaga, gĩthiĩ na mbere na gwĩtũma na kwĩrutanĩria, nĩ amu mũnyaka wĩ mbere ya kahinga. Tũkiuge atĩa, tũgĩcemanie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.